Nĩ taũni-inĩ ya Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa ciana iria ciĩna mawathe ciumĩrĩtio nĩ aciari ao kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi hamwe na gũtugwo na iheo cia thigũkũ nĩ mũtumia wa Musalia Mudavadi, ndagĩtarĩ Stanley Kamau wa Ahadi Kenya na thibitarĩ wa Othaya, ũrĩa nĩ rũhonge rwa thibitarĩ nene ya Kenyatta. Na kuona ciana nyingĩ ciĩna mawathe itigĩaga na mweke wa gũthoma nĩ ũndũ wa mbeca nyingĩ iria irĩhagio nĩ cukuru iria iheanaga mathomo ma mwanya, mũtumia wa Mudavadi akĩũria thirikari gwaka cukuru nyingĩ cia mũingĩ. And I hope here to draw the attention of His Excellency the President William Samoei Ruto to kindly look into the possibility of establishing shule za watoto with special needs from kindergarten all the way to high school. Oroho Tesi Mudavadi aikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ cia mũingĩ cirĩ na macini cia gũthũrimaga na kũrigita ciana ici citekũrĩhio. Let us also put in place in public hospitals mechanisms for detection of early warning signs for children with special needs. This will be similar to what they do with Down syndrome children. They have invested in the Down syndrome children. They can walk into hospitals. Kila mwaka, every month, they can be detected. But children with cerebral palsy na autism hawana hii kwa hospitali. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ Stanley Kamau orĩtie thirikari kũingĩria ciana ici mũbango-inĩ wa ũrigitani wa mũingĩ wa UHC nĩguo mabataro mao mothe makarũmbũiyo, aciari na areri mategũcoka mĩhuko. Nĩngũria thirikari ĩmũteithie mũno na ĩno ĩtagwo universal health coverage. Nĩgetha universal health coverage tondũ ti ya kũrĩhĩrwo, nĩgetha andũ arĩa mararĩha NHIF mbia cia igũrũ cigathiĩ na kũu thĩ, nĩgetha na inyuĩ mwandĩkithie universal health coverage, nĩgetha mũhote gũthiaga thibitarĩ mũkaheo matibabu mũtagũtinda mũkĩrĩha nĩguo. Mwena-inĩ wa aciari arĩa makoragwo na ciana ici nĩ matarĩirie moritũ marĩa macemanagia namo. Tani ndĩna mwana wĩna wathe, no nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ mwana ũcio nĩ kĩrathimo kũrĩ niĩ na Ngai aheire kwĩna gĩtũmi kĩnene. Koguo inyuothe atumia na athuri othe mwĩna ciana ciĩna mawathe, ndagũthaitha tu mũtige kũhitha ciana icio ciumĩrio gwĩ society tondũ Ngai e bata mũno na gũtirĩ mũndũ wokire thĩ ĩno atarĩ na gĩtũmi gĩake. Ithuĩ tũkoria thirikari ĩtũrore mwena wa pampa ona mwena wa cukuru kũrĩ ikoto twakĩrwo cukuru mwena wa Karatina wa Nyeri nigetha tuonage kũndũ gwa kũmatwara at least tukahota kũruta wĩra, tukaga madawa rimwe tukaga mbeca cia kũmatwara. Tena nĩ tukoragwo na ciana cia kinya teenage age, ugakora kinya mwana ũcio no arohwo diapers iria ikoretwo ire very expensive. Haya tugacoka tugakora nĩ turaremwo nĩ gwĩka kaũndũ kangĩ thĩinĩ wa mũciĩ ga kũkĩtĩra mwana ũcio kana kũruta wĩra ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Ciana ici na aciari ao nĩ maumagarĩtio na irio na iheo ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karatina kaunti ya Nyeri, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.